Githomo gĩa kũria mũingĩ ũtige gũkuhanĩrĩria mũno rĩrĩ gũthiĩte na mbere na kũgĩa na riboti cia homa ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ kĩroneka ta gĩtarĩ kĩraithĩrana wega kũrĩ mũingĩ. Ngari itiganĩte no irathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo ya kũgitĩra makiri ma andũ arĩa mahũthagĩra ngari icio mũthenya. Athii matanaingĩra ngari ĩramba kũhuhĩrwo ndawa na makĩingĩra ũndũ ũrĩa rĩu ũtuĩkĩte mũtugo no nginyagia methambe moko. Supporting staff including such workers as touts, dispatchers, booking clerks, traders and others are encouraged to observe personal hygiene, limit social contact, and wash hands with soap and or hand sanitizers frequently. Mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa ũkui Charles Hinga nĩorĩtie ene matatũ matigĩrĩre ndirisha cia ngari nĩ hingũre, no na athii marĩ na itemi rĩa gũtigĩrĩra matirĩ hatĩka-inĩ ya kũgwatwo kana gũtambia mũrimũ ũyũ. Commuters to avoid extensive skin contact when traveling in public transport vehicles. It is therefore advisable to wear clothes that cover arms and legs. We have also encouraged our crew to switch on radios, especially those using vernaculars, so that they are able to receive information as they travel. Akenya nĩ moritio metheme na thabarĩ itarĩ na gĩtũmi na kũrĩa gũkuhĩ makahũthĩra ũkui ũrĩa ũtarĩ na mũhatĩkano. Citizens to refrain from unnecessary trips and where possible localize travel between 0 and 5 kilometers to be undertaken on foot and bicycles. Ene matatũ mathiĩte na mbere na kũrio manyihanyihie ũhũthĩri wa mbeca iria irĩ na ũhoti wa gũtambia homa ĩno kũrĩ makiri ma andũ arĩa mangĩhutania na mbeca icio. Gũkũ honge itiganĩte cia thirikari igĩthiĩ na mbere na kũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra Akenya nĩ magitĩrwo, wĩra mũnenanene ũrĩ rũhonge-inĩ ta rũrũ rwa ũkui rũrĩa rũhũthagĩrwo nĩ mamirioni ma Akenya o mũthenya. Gũkũ arũgamĩrĩri a rũhonge rũrũ makĩũrio mekĩre mĩtaratara ya gũtigĩrĩra athii othe nĩ magitĩrwo kumana na homa ĩno ya COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ taũni ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wajihia.